matiganite na ndekira rugano ruu kwina andu makoretwo merutĩire muno makiuga ni megukorwo magisupport family ino magatuma mbeca thimu-ini ya mutumia uyu niguo family ino ikorwo igiteithika tondu family ino ina mathina maingi muno. Muthenya thikũ igĩ thiru Prophet Kanyari ni onire rugano ruu korwo mũrũmĩrĩri wa Paxson TV muno na akiringwo nĩ tha akiuga nie Paxson uria ndona rugano ruu family ino nigukorwo ngima support na nigukorwo ngimateithia haria ingihota na akinjira ahota no nginya gukorwo akimakira. Koguo muthenya wa umuthi tukite tukana ke guko guo tuigue niki atuharirie kana arenda atia na family no reke tumunyite ugeni ndikana kwamba gutugeithia kana tobe tugeithia ni mutumia mwene muciambe yambe atukaribisha guko gwake muriega inyuothe ndamugeithia na ritwa ria Jesu ni mwageithika hama ritwa njitagwo Felicia Muthoni na guko ni kuo mucie na kuri andu mokite guku muri onao haha na no macoka maturehere ageni aya ni turagicokia ngatho ni undu wa gutu support ni undu wa maundu macio me mbere itu nikamucokeria ngatho ni tondu wa kwirutira kwanyu ngauga ni wega. Yes, aria tumathite na mbere gu support ngauga murathime Prophet. How are you? Tugeithia. Thank you. Marito makwa njitagwo Prophet Dagitari Victor Kanyari. Na nikio ndonire rugano ruru thiini wa Paxson TV. Yes. Na ngikuhurira thimu ngikwira ni ngwenda kumenya more about this family tondu ni mena thina muingi muno na ngiuga ni wega njukio muthi na nikio ndoka nigetha tumenye thina wao ni uriku. Thank you. Wow, karibu sana. Hihi no tuhuterie ringi maundu maria mukoretwo mukigera guku niguo na Prophet akiguire haha uguo to ni onire rugano no ri wega at least aigue riu kiaribi haha imwe kwa imwe. Mathina maria twinamo ne muiritu wikoria sero na mwene siro cio njirite ndimuhe ciringi ngiri 30 na ngimwira ndingiciona na tukiaraniria nake na riu na ihinda riri tutindu turamenya atia na ni andigeire ciana icio cie thukuru tiga uri omwe urokire guturwo ni nda atira guthie riu acio me thukuru mende tuiritu twiri twikuo na njuge ndigwiciria Paxson maundu maria weyoneire muci uyu ni wamonire na ukihura mbica na ndiamenya andu ayo othe gutire mundu tonete maundu macio na riu oguo mamonete niguo kuri gutire ndu cenjetie no ndirakira Ngai ni wega tondu twina mwihoko. Niguo. Yes, Prophet wona rugano ruru riu ramwire atia kana urenda atia nitoka guko muthenya wa muthi riu ni ndironire rugano na ndaigua mathi arauga he muiritu wake wi njera niguo na mundu uria wamunyitire ni ramwitagia ngiri 30 nigetha marikie cira ucio alafu ena thina ningi wa muci uyu ni enda gwakirwo nyumba yake na nie ndie tukwanjia ko tondu nani ni ndenda guteithia okorwo ni muiritu ucio ko ne ngiri icio 30 arenda ri no ndigimunengere ngiri icio 30 na ndina cio ci haria ngari-ini no angienda ningĩ ona gwakirwo no anjire igatumenyo atugika ni gatumuteithie gwaka ningi ndaigua na mathina maingi tondu na ciana cina thina wa cukuru riu tie no guteithia maundu ma cukuru niguo wambe ketobe tuigue woni wake kiria arenda muno. Yes, kiria we urenda muno kwa mbere ingienda gwakirwo tondu ta nyumba ino turana ciana ici ciothe na toguo waiguire mwanake wa murehete uria ugire no guo gikoragwo tondu muthenya tukiri temburu muno hwaini niki ni bedroom uguo niguo tukwa tuikarite. Sawa ni waigua arauga we no ende gwakirwo na riu wendi ugoni waku ni uriku ni uguo arauga niguo tungika tondu tukirora nyumba ino ni mbuthu biu na tuona kwina thina muno kundu guku tondu aigua akiuga muthenya ni sitting room no tuko ni kuo bedroom riu die arauga uguo niki na die kana ciana miaka igana nigetha kusemekane kwamba atajengewa. Yes. Omwe uria na hena ungi aria mekwenjaga kioro kiria uria mukuru aria marenja eho ona imiroro riu na kau kahuti
na nĩ njuge matirĩ gwa gũkoma, koguo tũikaraga ũguo tondũ nyũmba ĩno nĩ ya rumu 2 na karumu gaka nĩ ka mwanake, gaka nĩ ka mwanake ũrĩa mũkũrũ, onake akomaga o hau. Yes. Nayo nĩ ũgũtũgeithia by the way. Nona nginya mwanake mũcibi nona mũcibi ũrĩa ohete mĩkanda. Nĩ mũcibi na tũgeithie tu harĩ ũguo. Mũrĩega. Yes. Amarĩta njĩtagwo Francis Wakandũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩ ndakena nĩ kuona ageni arĩa watũrehera nĩ ũndũ wa gũtũteithia. Nĩguo. Tuge nĩ wega. Yes. Nĩ Prophet Kanyari. Aca. Na rĩu atisi nĩ oka mũthenya wa mũthenya atisi rĩu nĩ wamũmenya. Ndĩtiguo. Ndũkĩmũgutĩrie karũgano gaku ta rĩu ithiĩ nawe ndũrenda ona gũteithio. Indi rwajita nĩ ndĩrarĩkia kana tateke tũigua karũgano gaku nĩguo nake aiguire haha. Ndĩragimara mwaka ũyũ na ndirĩ nyũmba na ndĩrathi mĩaka 18 na ngomaga hau gĩtĩ-inĩ gũkũ nyũmba ya cũcũ twĩna brother yakwa. In fact Prophet ũngĩingĩra gũkũ thĩinĩ kĩrĩa kĩahutirie mũno ndĩrekĩrĩte rũgano rũu rũingĩ rwake harĩa akomaga hau gĩtĩ-inĩ harĩa thaburia cigagwo tondũ ona ũngĩingĩra thaa ici nĩ ũkuona harĩa thaburia cigagwo nĩho atindĩkĩrĩria kĩrĩa ona ũngĩrora video tondũ ndamĩkĩrĩte ona thaa ici ũngĩingĩra atindĩkagĩrĩria mũrĩngĩti hau ũguo tondũ hatirĩ handũ hangĩ tondũ nĩ gĩtĩ ũguo nĩguo hahana. Na rĩu tahũra mbica arorete kũgimara marambia kĩgeranio wanjĩrĩria nĩ mũrambia kĩgeranio marambia kĩgeranio mũthenya wa Monday na ndona kĩgeranio kĩmwe gwĩkana angĩenda kũgimara rĩu angĩenda kũgimara akũgimarĩra kũ tondũ ĩkorwo arakoma gĩtĩ-inĩ rĩ na hau nĩho arekĩra kakondo gake enda kũgimarĩra kũ nĩho thĩna rĩu koguo rĩu we ũkwenda atĩa rĩu we ũngĩndũgamĩrĩra nginya rĩrĩa ngagimara na mũnjakithĩri nyũmba no ngene. Nĩguo na bado nĩ andarĩria atĩrĩrĩ ta rĩu nona kĩoro kĩrĩa ũkĩingĩra harĩa ũguo ona ũngĩkinya harĩa ũguo no ũigue guoya mbaũ cibuthĩte mokire makĩambia kwenja kĩoro kĩrĩa irima rĩrĩa harĩa ũguo magĩcoka menjaga nginya futi 20 magĩkinya futi 16 makinya futi 16 atĩ nĩ ũndũ wake tondũ nĩ twagire gĩciko gĩa kũruta tĩri no huma twarĩ nayo gĩciko magire gĩciko gĩa kũruta tĩri peke yake we na brother yake nĩ mambĩtie kwenja ũguo nĩ kũnina thĩna gũkũ gĩciko peke yake ta njĩra mũciĩ ũraga nginya gĩciko ona mwĩroreri ũngĩtua kũrora nĩ ũrona nginya riko ũrĩa rĩhana riko rĩrĩ nĩ marugagĩra Prophet ũngĩtũithĩrwo na nginya nĩ humbĩtwo na ngĩrĩa na matama ona rĩu ngina hena cuka ũguo family ĩno nĩ ĩrabatara gũsupportwo na nĩ ndĩramenya rĩu at least mũciĩ family ĩno nĩ gũtũrerikana mũthenya wa mũthenya nona Prophet nĩ oka gũkũ na nĩ ndĩramenya nĩ arenda kũmekĩra kaũndũ na arĩa othe mathiĩte na mbere gũsupport maendelee gũsupport nĩguo andũ arĩa mara support maendelee gũsupport niĩ nĩ ngũteithia gwaka nyũmba nĩ tũkwaria na Paxton nĩgetha tũmenye ũrĩa fundi magũka at least mafundi akuya nĩgetha makorwo magĩũka rũcinĩ make haraka nĩgetha onokorwo kũnina by 3 days 4 days nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩthirĩte. Kĩu nĩkĩo twenda no andũ maende tondũ ndingĩhota kũnina thĩna ũyũ wothe andũ maendelee gũtũma kĩrĩa maratũma namba-inĩ ya mama nĩgetha mama one kĩndũ kĩnini nĩgetha ahote kwĩrũgamia. Nĩguo koguo wewe hau ũguo ũrakorwo ũkĩrorera no ũthiĩ na mbere we rĩu nawe no wĩrutĩre uge atĩrĩrĩ tici nĩ gwaka rĩngĩ nĩ gwaka kĩoro tondũ by the way na kĩoro gĩtikoragwo mbeca nyingĩ nĩ ngũgũra iciko nĩ nguga nĩ gwakĩra mwanake ũyũ no uge ũguo yani no wĩrutĩre nĩ ngũgũra mũkondoro nona gũkũ bado ona tarĩu ona uge nĩ ũkũiriga ũndũ gũkũ ndona mũndũ no aingĩrĩre handũ hothe nona koguo at least no mũrĩkia atĩ mũndũ no erutĩra hau akorwo akĩmasupport. Tũhe namba yaku mam. Marĩtwa njĩtagwo Felicia Muthoni, namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 276 952. Marĩtwa ĩrehaga Felicia Muthoni. Felicia Muthoni kana Felicia Macharia. Nĩguo kwĩna andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũsupport ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ no ndĩmacokeirie ngatho tondũ ndacukũrwo thimũ ũguo ndĩrera Ngai athiĩ akĩmarathimaga tondũ o ũguo mũndũ arerutĩra aikia 10 aikia 5 Kenyu na Kenyu cihanagĩra nda. Rĩu nĩ ndĩrakĩmacokeria ngatho na ngauga Ngai amongerere ingĩ nyingĩ. Ona niĩ Prophet na ndĩreke gũcokeria ngatho tondũ reke ngwĩre wĩra ũtũrutaga ũkoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno ũthiĩ atarũ na haha inbox tarũ njihũrĩtie inbox andũ mena mathĩna maingĩ na rĩmwe nĩtũhota nĩ gũsupport no rĩu harĩa twahota tũgasupport rĩu ndokire gũkũ ngĩringwo nĩ tha mũno mũthenya wa mbere ngĩũka mũthenya wa kerĩ
ndoka ngiona ayesa ndo ni supportete no ndeka mathabu bado pesa ukugona ni ndenda family ni teithike riu ngimera atiri haha ngimera tondu nie ndina murata wakwa wa nguvu murata ucio ingimurira thimu thaa ici ona twari nao haha by the way ngimera reke ndege kumuhurira ngikuhurira rita ya mbere ngwiciria wari busy ngira mwathani teithia tuma prophet twe thimu tondu oya thimu kuoya tu uguo ino family ya cenjia muturire ngihura ria keri thimu ikiingira ndahurira prophet haha uguo akiuga family yo ni ona nionete rugano rwake rwayo na akiuga ni egukorwo akimasupport ko Ngai wa mwaka rathime amen na kuongerera matuko maingi amen amen urathimo ciongerereke kuria ciauma mbeca icio cirauma ciongerereke nyingi na ndukanage thiini wa ritwa ria Jesu amen ni undu wa nginya gukorwo na ngoro yo yatha amen koguo nayo urakorwo kirorera hau mwiroreri ni wega ngurie na gitio tuina mbere gu support na ringi prophet no urigwo atiriri no urigwo ringi family ndamenyenyirie atia ike gutariria haha ri bado guko na ini ndi andu anguvu muno he mwiritu wetagwo Shiro Irongo Shiro Irongo akoragwo ku by the way kana akora rimwe ninyona agithie nja agoka guku ndio wega ni bururi uri kwakoragwo na he andu twahinguraga moro hari Eastern Bypass Shiro Irongo ayuka akigira live ro uguo na tigo sangiri twasangithagia twahinguraga moro ona ni kawira ndahetwo hau uguo ayuka akiuga atiri Paxson to ni rutaga wira mwega ndero ni moro murahingura ku uguo reke gutumire ciringi 5,000 wikire mundu mwe shopping ninge kira uguo ngikira ngina ngiri icio 5 muthenya mbere ngiriga no gwikira shopping ngeciria njikire mundu ngidanekira rugano ngiona atiri ke post ya Facebook da post ya Facebook ri andu makiambia ku comment yambia kuga ndina ciringi 5,000 ngikira mundu shopping riu comment ciokire comment ndio ni ta ngiri cigana thaa ici cie hau andu othe ciothe mendaga go support andu mendaga mathina omendaga atiri ungiara comment kuga atiri nie ndina thina Paxson ni mena thina nie ndina thina ndeithia na ngiri icio 5 mwana wakwa ni araingatirwo kiru ngirigwo ngitukanirwo ngirigwo no gwika ati ngiteithia ngiuga nyambe ngiragire ayuka mwana kiwetagwo Gerard agicomment akiuga ati hena mutumia wira ukange mai ena ciana 5 mutumia ucio mwana wake ni aranyitirwo ikiki ngiona andu ningi mambo support mambi go comment makiuga ni mai Paxson rora kiria mundu uyu riu niguo ningicoka inbox Gerard ucio ti ungi ni muthurie hau ugoka hau geithie prophet ukiuga kaundu uyu amenyire atia mutumia uyu uka ona no ukikare muno ugu haha we ni riu niwe mwene uhoro akomentira hau ngimwohoria akinjira ni ndeforo waku Paxson riu uguo weka uguo uraona makiuga hau make ni support uguo ndandika uguo niguo kuri na family ina thina kinja we ona ndweke undu ungi ukatuone tu tugeithie wa mbere ugeithia prophet Kanyari ugeithie ringi ni gukugeithitie karibu guku gwitagwo ni Murang'a Kiharu wa God na maritwa makwa ni Gerard uguo waigua na mutumia uti mugeni nanie na twiga gucemania handu twari mathiko-ini na anyonire muhiuko to ndatengerete muno akindugamia akinjira mwiritu wakwa ni aranyitirwo thiini ugikona kinduri thikiriria tondu mwene cira ni arenda kunina cira no nie ndiri uria njikaire niguo ndacokire ngika mathabu ndakora ti mugeni nanie ngika mathabu nge imagine mwiritu ucio ona okorwo atari no teithio naguo munene ri ndangiaga kindu arehagira ciana ciake tondu ni muikari waku ni mundu wa kuhaswa uguo onekanage niguo ni mundu ringi uguthii uguo ni stress yanyue kana arimira riu tha ciakwa ciathire kwi muiritu tha ciakwa ciathire gwi ciana ici citigitwo na mutumia uyu ikimwani ndiri na uteithio ndi naguo tha ici no haria nguonera kindu ona ho ni ciringi 1,500 ningu ona ndamwite ngumurehera mutu ndimurehere mutu na kamucere to ndiramenya na murigo muritu muno no akurimia na riria Paxson uguo atariria ni ekirire story kegi ngiri icio 5 na ni ndahiukire muno tondu ndi follower wake ni ndahiukire muno gu comment na ngithaitha na ndandikire comment ta 5 nigetha tuike ni persist pio nigetha kuoneke handu ha hena undu na andu nimetikirire kuoni backup na after that ni twakipire in touch na Paxson agikirehe surprise shopping na kuma hau tutikire haha
karĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩtwendaga. Koguo gwitũ nĩ haha mũrĩmo, haha ũguo handũ hetagwo Gĩtweku. So these people are not new to me. Nĩ andũ njũĩ ũrĩa itaroĩ nĩ miseries iria maragerera, na rĩrĩa ndagĩũkire ndiagĩcionire. Ona ngwĩciria mwarũgama harĩa nĩ mũtigũbatara gũtarĩrio mũciĩ wĩna mathĩna. Yes, kumanagia fencing gũtirĩ, riko nĩ rĩu, ciana nĩcio icio, nĩ ciana nini, mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ, mũtumia wa ndigwa, kĩbarũa kĩoneke kana kĩage. Na mwĩ karibu gũkũ, and we know mũciĩ ũyũ nĩ tũgũtiga a mark, kĩrathimo, mũtumia ũyũ tũra aririkanaga, na niĩ ngũtũra rĩngĩ ndĩagĩra tondũ Ngai akĩrĩ wa magegania. Yes, nĩguo thengi mũno nawe Ngai wa makũrathime, tondũ tiga nĩ message yaku rĩ, ndingĩrĩ gũkũ, prophet ndangĩrĩ gũkũ, na arĩa othe mathiĩte na mbere gũ support rĩ, matingĩ support-ete. Ona ũrĩa njuge niĩ ndĩ wĩra ndatinda ndĩ mũndũ very disturbed. Tũngĩũragie rĩu Prophet Kanyari no one mathaa kweli, no one mathaa ma gũka kũndũ ta gũkũ kweli. So in fact ngũkũhũragĩra thimũ rĩngĩ cigakorwo ciĩ nagging, no nĩngwendaga kũmenya is this thing true, this real. Rĩu niĩ rĩrĩa ndarĩkio ngwĩhaga kangĩma, ndoka very speed, ndoka speed mũno, rĩu ũkĩhũrĩra nyuma harĩa ngĩthi gũpaki gakari harĩa nĩguo ndĩrona mĩraũ ndamba ndamaka, ĩgacoka ĩkarĩa gakoroka, ngũigua haingĩ mĩtigo. So I'm happy, nĩ njũĩ Prophet ũkinyithĩtie magũrũ maku tĩri-inĩ ũyũ nĩ ũgũtiga kĩrathimo. Yes, nĩguo wow, Ngai wa makũrathime. Yes, rĩu angĩkorwo nginya kwĩ mũndũ mũkenu, nani ndĩ mũkenu mũno, koguo mwanake ũcio arathimwo by the niĩ njugaga gũtirĩ Ngai reke ngwĩrwo nawe ngĩkorwo hau wĩna thĩna, gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera, tondũ tarĩu akorwo tiga nĩ message ĩyo tarĩu itangĩkimenyire gũkũ, tiga nĩ mũirĩtu ũcio waheanire cio 5,000 rĩ, ndingĩamenyire gũkũ, ndingĩamenyire thĩna rĩngĩ wa family ĩno. Koguo Mwathani akũrathime Prophet, amen, na akwongere matukũ maingĩ ũthiĩ na mbere kũ support biũ, na nĩ wega ngũmenyithio nawe Prophet akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno, nĩ itinda rĩa mbere kũmũmemerekia. Ũngĩthiĩ na gũkũ ũndũ wĩtagwo Njirũ, nĩguo kanitha wake ũkoragwo, niĩ ona nĩ ndigagwo ndiũĩ Ngai agakũrĩha na kĩwe, tondũ ũngĩrora barabara akĩte barabara, maũndũ marĩa ekĩte kũu nĩ mamagegania. By the way, andũ arĩa me kũ social media nĩ maramenya. Tarĩu ona haha ingĩtua kũrora kĩrĩa, ingĩtua nginya kũrora comment, tarĩu ũngĩrora TikTok haha nĩ ona tũrĩ andũ tutwendete, ũngĩtua kũrora haha othe marauga Kanyari anafanya kazi mzuri, God bless you, God bless you. Ona Facebook ũngĩthiĩ twĩ live andũ marauga oro ũguo, nĩ marauga aruta wĩra mwega biũ. By the way, TikTok mararia piũ nĩ ndĩrona, na makenete mũno section ya Paxson Chege. Yes, they are very happy. Yes, in fact ũngĩthiĩ nginya Facebook na kũrĩa kũngĩ marakorwo mũkĩrorera live, andũ othe nĩ marauga Kanyari no aruta wĩra mwega mũno, na Ngai ũthiĩ na mbere kũ support ũguo. Amen. Yes, na Mwathani akũrathime. Niĩ nĩ ndakena mũno Paxson, na nĩ ndacokia ngatho mũno, na nyũmba ĩno nĩ tũgwaka, na nĩ tũgwaka kuma rũciũ, we nĩwe ũkũni director ũrĩa tũgwĩka, mĩtaro ya nje twake rumu 3, nyũmba thaka, na tũkarehe video ya kerĩ nyũmba ĩndĩku, na tũhakĩte rangi, na tũke tũrĩe mbũri gũndũ gũkũ. Mũthenya ũcio nĩ ngaruta mbũri, tũke tũrĩe mbũri, tũcine mbũri gũkũ, na tũhingũre nyũmba. Nĩgetha andũ aya matige kuona thĩna, na ona ũmũthĩ nĩ tũmokeire na kamũtu ngari-inĩ, nĩ mũkũrehe mĩtu ĩyo twoka nayo, nĩgetha andũ aya matige gũkorwo mena thĩna ona hanini. Na nyũmba ĩno nĩ tũgwaka nyũmba thaka mũno, gũtirĩ kĩndũ ũkũruta ona thumuni, ngũ make sure mbeca iria ndĩ nacio nĩ ndaruta, nĩ ndarehe gũkũ, na nyũmba nĩ yagĩra, na ithuĩ nĩ tũkahingũra na tũthĩnje mbũri 2 kana 3 na cabaci nyingĩ piũ, na tukenere mũthenya ũcio na kĩgoco tu, na ũrĩa ũkũhota kũgũra kagombe agũre kagombe, gũkoragwo na ng'ombe ya iria. By the way, nĩguo ati mũtumia onage handũ ha kũrutaga iria rĩa mũthenya. Ĩni aigua Ngai ũrĩa kaga. By the way, rĩu niĩ he mũndũ aigua kenete nĩ niĩ. By the way, ana akĩona nginya shopping rĩu Prophet wĩra ũrĩa aruta taina rĩu taina Ngai ũrĩa kaga gũkũ mũciĩ ũreke ngwĩre Prophet rĩrĩa ndokire mũthenya wa mbere, gũtiarĩ matiarugĩte nginya gũtiarĩ ona kĩ. Mũtumia haha tũingĩrire live haha ũguo, andũ makĩbi M-Pesa yake yarĩ 0 what, ndiarĩ ona ciringi. Ĩra nginya freezer. Kandũ ĩgũfuriza. Na andũ nĩ macangire piũ. Na andũ nĩ macangire. By the way, at least mamũsupportire, tũkiuma twarĩ at least na 30,000. Ona tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu icio 30,000 ciana ũcio nĩ ciambe ciroke thukuru.
ni roke thukuru eni tondu no cigatiro pesa cia tuition iki ungitua kura nginya uniform ile marathi nayo by the way datire ni ndumaga uniform to yes free uniform in all Kenya ukatu ukauga uniform yaku kahurwo mbica ukoyo measurement ugatumirwo tu uguo na ciana ciaku ni kwenda itumwo to uniform uniform ndio tutumaga tu uguo ni tugutiga tu ya measurement nigetha ciana icio cione uniform ha ni twarehe mitu kwina bundle igira ni rehagwo na iria cotton imwe na maguta maingi pio kafoyo etagwo kafoyo kala etagwo atia kamutogi ni menyete githweri kamutogi ni guikara town ni kwi wa Nairobi uguo mathe nyumba ni tugwaka nyumba ino ni kwagira pio ndukaigue wina thina tuma ha tuguthie ha center tumenye kuria mahiga maumaga na raithi na kuria mabati makuma na food ya kuonekana atia mafood ya guku ono wina wira ucio uyu ni oi bas oni yako tugu connect nake tumenye maundu mothe nyumba yako ya room cigana room 3 ni uguo tuko turikitie wira ucio kabisa maundu makoro makiagira noguo niguo maundu makihana na aria makigorere kuria live tuguthii guturengete no ni wega njuge by the way ungikoi hau ni renda ku support family ino kuri ona mwana kiungi watigire ndigwenda kuhe murigo muno ri by the way na tizi no support no ungienda bado nake ku support ri mwana kio in fact mwana kio cio ri tiate ni kaundu kanene mwana kio cio arigire thukuru ti kurega ni tuge ni mathina atindikirwo ni mathina akitigira form 2 ni mathina wa guku eko mwana kio cio akorwo imena na kahoti ri mwana kio cio twari nake hao na wangirikire hau video ini ri augire atiriri ni ati ndigira kwamba gucoka form 2 thaisi guthi na mbere no nyende gwika kothi ya plumbing eko ndira hite nigwa njirire atwago nginya ko athika hote ni amekwenjaga kioro ndamuiguire akiuga ni enda kothi ya plumbing na no menya kuria kanitha tuko tuhingurite kothi ya college yatu free college tuko tuhingurite andu no mafundithio nginya plumbing iyo tu na ndukuria kindu koguo twanjia gwaka guku ri niguo tukwanjia kumenyana riu wega niguo kabisa niguo uguo niguo makihana ndio kwenda kwira prophet yathia ni no ndimucokeirie ngatho tondu kumukinyiria riboti yo na akamenyita ri ni kiama kia Ngai ni tondu kuria ona ingi mangikorwo moa indu to na no kurari na ingi no ni undu wa hinya wa Ngai we urona njira eno na uracoka uronia Pastor Kanyari ngamucokeria ngatho uronake ni wirutiri wake mwathani amurathime nyuothe na munda mukekerere ingi nyingi wamenyaga tene ni kuiguaga TV-ini kuiguaga TV-ini ngakiuga ni wega muno tondu ndio ndungihota kuga asa ona ndioi ngihota gucokia ngatho njuge undu ungi atia Kiangi kwire by the way ona ngikore hau ati ni ukuite ngoro ati urarigwo riu gwika ati mwathani hire ndiaku no ri kinya ida no ri guka ikiangi kwire tariu family no mathina mari mena ni rokoro dio no ni ndeciriria mundu gutie mundu ngienda ringi gwitanya na tondu ni undu wa marigi wa thina by the way muthini ndari murata thina ni twa mundu nginya ndagoke gwaku mundu okona wina thina kona ai gugu tuthingithie by the way tuthingithie nya kuha cumbi tondu matire no nake Ngai atua kuringa kiama Ngai atua kuringa kiama tariu nona kuma tha ici ukugia rata ingi muno niguo akuyura guku mari ukaga guku ona gugiakwo nginya gugiakwo mari ukaga guku guo ni undu wa Ngai tondu Ngai gutiragiraga niguo njira Ngai ageraga njira nyingi niguo koguo ukinya hau guo ndio kana he kondu ukenda kuongerera uka mwena uyu mwena hau guo yes uguo ndauga mucio ndiri mugeni naguo ni njikagite tu survey twigie facilities za mai na thitima no thitima ndirona ari close to impossible arauga ndiri kunene mahoria okay riu ri ona ga solar ni kega riu idea yako ni yo nikio ndira ku inbox by the way korwo hihi twahota magie na ga solar which will eliminate power bills tondu riu kumathigira murigo wa thitima ri it's again a burden njito muno haya ni nyuma kwa mai nyuma ofisi cia mai na ndoria the process na ndaheo namba ya mundu uri ukoragwo arugamirire guku location ino tondu mai magiraga haria wahituka manyua mai hau wahituka you can imagine macio maru so ndakirwo mai me haria rugongo
no ID megubatara na tumarua twa cibũ na ciringi 5,000 and possibly indo icio cia maĩ nĩ igũgĩbatara kũgũrwo nĩũndũ wa gwaka nĩũndũ wa nginya gwaka. no haria hena karũĩ haria hĩndĩ ya gwaka tũgwĩka maĩ mariumaga nĩũndũ wa mwaka. That's another factor to consider. Yes, but of course tondu nĩũndũ wa no twĩkĩre rĩmba haria factors ini no tukona andũ magũtaha maĩ kamũira tu connectirwo. Yes, koguo ngwĩhoyaga the objective kuga kohe mũndũ wĩ hau online wĩna solar system angĩrathima family ĩno nayo eke guo na nĩ akũgaya kĩrathimo. So gũkinya hau nĩguo rĩu kwĩna kambuni nyingĩ mũno cietagwo tarĩu hena Kemuma ndĩmarutagĩra wĩra Kemuma engineering system ndiuga nĩ arerorera hau Kemuma engineering system uko wapi family ĩno nĩ ĩrabatara at least gacora kana wewe hau rĩngĩ urutaga wendagia rĩngĩ solar family ĩno nĩ ĩrabatara gũsupportwo. Thengiũ mũno tũgeithio nĩ Chuma Moto Media tondũ nake tũgĩũka gũkũ by the way twokire nake nayo nĩo manyumagĩrĩria by the way nangĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramemerekia makoragwo thutha wa kamera makoragwo harĩ ũguo magĩka atĩ nĩ andũ a gũteithia community. Na nĩ rĩo kũrĩa twathi kwao tarĩu tũgĩũka manjĩraga faction ya rũgano nacio family no ngĩtwo gũtindĩka biũ matigĩrĩre nĩ meka atĩ mateithĩka. Yes, tũgeithie. Yes, jambo Kenya na ũguo nĩguo gũkĩrĩ na ndĩraigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno Patson nĩ gũkorwo kuona nginya Prophet nĩ ahotete gũkorwo agĩkinya kũndũ gũkũ. Twoka gũkũ mũthenya wa mbere nĩ tuonire ta ĩgũkorwo impossible tondũ twokĩte nĩ ũrĩa tũkaga mwĩna ka shopping kanini mũteithie mũthiĩte no nginya haha tũkinyĩte no tuga nĩ Ngai ũteithĩtie atĩ gũkorwo nĩ tũcokete rĩu gũkũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ndĩrateithia magũrũ kũndũ gũkũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere ekĩte maũndũ manene. Kau karĩ kamũrango kanini ahingũrire na rĩu nĩ njũĩ ĩgũkorwo ĩ gate nene mũno ya irathimo mũciĩ-inĩ ũyũ na mũndũ wothe ũgũkorwo akĩnyita itemi gũkũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩrathimwo na nĩ gũkorwo akĩambarario na wewe ũnyitĩte itemi we supportete kuma harĩa kĩambĩrĩria kuma harĩa he Shiro na rĩtwa rĩa Shiro Irũngũ kuma harĩa he Shiro Irũngũ gũka ha mwanake ũyũ wĩtagwo Gerard gũka harĩ we Patson inyuothe gũka rĩu gũkũ tũkĩte nginya he Prophet nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩambararia maũndũ macio mothe na Prophet ngwĩre wĩra ũyũ ũraruta Ngai ndũgakorwo wĩ wa tũhũ na nĩ njũĩ Ngai no agakũririkana mũthenya nĩ agakũririkana na ona already nĩ akoragwo akũririkanĩte na nĩ njũĩ gũthiĩ na mbere akwambararĩtie ũguo na nĩ njũĩ nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ na no ĩkorwo ũgĩtuĩka president. Amen. Kũringana na ciĩko cia tha tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ makoragwo magĩbatara tiga rĩu gũteithia na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tondũ gũteithia mũndũ ndateithagia gũkorwo ena nyingĩ nĩ kũgayana kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tondũ ona Prophet atĩ nĩ indo nacio nyingĩ no gũkorwo na ngoro ya gũteithia tarĩu naniĩ nĩ tarĩu na Patson naniĩ nĩ tũguthĩkaga ũgakorwo nĩ mandũ na ũhoti piũ no nĩ ũraiguithĩka piũ nĩ ũrenda gũka gũteithia na ona gũkũ ũkaiga kenjine ngari maguta kenjũke o harĩa hanini gũkorwo gũteithia njũĩ Ngai nĩ egũkorwo akĩndathimĩra handũ hau. Koguo nawe wĩ hau na ndũrĩ ũranyitĩra mũtumia ũyũ namba nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩheanwo nĩ wega ũteithĩrĩrie tondũ mabundi no magĩkoragwo makĩkĩrugĩra ũteithĩrĩrie Prophet yagĩruta mawĩra maya mangĩ mothe ma gwĩkithia we ndũrugĩre bundi irio mũthenya ũmwe na mabundi nĩ marenda gĩtheri harĩa na nĩ marabatara nginya kũrĩhwo nao na ũndũ ndĩrutire mũthenya ũmwe uge na nike ndathimanĩrio hau nĩgetha tũgĩũka kũhingũra no akiuga twagĩtĩrwo Ngoima nĩgetha ndũkanagĩe kũrĩa Ngoima atakĩrĩ kĩndũ gũ-participate na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwambararagia na nginya maũndũ marĩa mothe mangĩ Prophet ekaga nĩ njũĩ nĩ ekũrathima biacara ciake maũndũ make mothe kanitha wake ta hena andũ aingĩ mũno marakorwo makĩnjũrĩria kanitha ĩkũ tondũ hena nĩ arateithania nginya gũtwara andũ mawĩra na nja free of charge na nona maũndũ ta macio mothe. Koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekwambararia andũ othe na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũrathima andũ othe na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera ndĩ mũndũ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ kabisa. Ona rathimo mũno. Amen. Asante sana Chuma Moto Media tũgeithio nĩ Kikuyu Star nake haha ũguo Kikuyu Star TV Kikuyu Star TV. Amen. Thank you very much. Ni amathi na mbere kũrora kũrĩa ũguo na ndĩrakorwo makenete mũno by the Prophet ũndũ ona mũndũ tagwo Monica Alan kũrĩa ũguo ekore mena tikitagwo Kanyari ũrathimwo mũno barikiwa sana Pastor Kanyari weletwo Blessa Kanyari Mungu akubariki sana wewe nake Liz Muturi Roria mnafundisha driving kama God bless you Kanyari. Amen. All the adoni yake nu by the way adoni yake nu TikTok na nginya nĩ thia kũndũ kũngĩ upostĩtwo by the way online ngona andũ makiuga Kanyari kwa charity
hapo najua na number 1 na nema ona andu handi ame nimecomment maugio guo tugeithia Kikuyu Star. Yes, geithika ni muno ni njitagwo Kikuyu Star na kana DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV na nie ndi na gikeno kiingi muno undu wa mbere ni kuona Prophet na ndireciragia ona ni by the way ndireciragia Prophet no kerta guku ati akauma kaunti yake agoka ngina Murang'a. Imagine ni undu wa compassionate ni kaundu ka kuhutia muno na ngwire Prophet urathimwo muno muno na tugaga maundu ta maru ni mo madefinaga mundu ngoro yako heana mundu ndaroraga ati kuria umite ati urateithio kuria umite uga extend guoko kuu ugateithia ngina mundu utoe koguo Prophet urathimwo muno na ni njui guku riu uguo wakinyanga guku maundu maguthie mathiete nie ndikwenda kwaria muno koguo ndimwire inyo mwe hau uguo no turagithie kuga andu mathie na mbere na ku support tondu gathabari no karaihu no agikigo hakiri mwana ki arakenda gwakirwo ninge no arakenda kugimara koguo kiria kenini unginyitirira nikio turakihoya na ngwire guoko kuria kuheanaga kuu nikuo kurathimagwo na mundu uria ukunjuraga guoko ithiti wikaga atia wamukagira koguo ri tugaga ciringi murikagwo nengi ungienda riu kuona kindu ri ti ukamurikithia nengi koguo murathimwo muno mugithie na mbere na gukorwo mugisupport kabisa. Thank you very much. Tigana mundu ukwenda kuongira kaundu ringi wi ha uguo na kaire tugetagwo mumbi aya by the way akone goke kageithie andu rekio ndikamuhingiriria by the way wetagwo Mombis TV na ria rutaga wira mwega muno by the way gatugeithie. Yes, eroreri itu tukamugeithia na ngakena muno ni kuona Prophet Kanyari person dio nani uri ingikwira Ngai akurathime muno maundu ta maya twamonaga gwitu Prophet gicagi ukonaga hena mutumia uratura na thina muingi ukarigwo ni uri ungimuteithia koguo mutumia ta uyu araturirikania ona ithuĩ kuria tumite na mam Ngai agwike wega Amen. na thina nduturaga ireke ngwire uguo ihinda ria Ngai no rio riega na person Ngai akurathime platform toya witene cia kihanaga tari cia kiria no thaici ni urona platform ya online niyo yateithia mutumia na njira nene koguo ona we uraturorera hau miroreri witu make sure ona we ni ugutuma kindu wigaire kirathimo ona ithuĩ nitugwetha kindu kiria mundu ekuruta agaikira thimu hari mutumia uyu ni njitagwo Mombis TV kuma kwa Mombis TV niguo wega mwakora thime ona we ni wira mwega by the way na wire nginya andu a Mombis TV hari we make sure ni wekira kana hapa kuga mahali uguo niguo maikie kindu ni thank you very much kurikia turarikia na Ngai wa murathime dikio hena mundu gikwenda kugira kaundu Gĩcigo ko tugeithia haha uguo nawe tawo Gĩcigo TV gitigiriro ati niguo mukiriega erori itu na oina muthenya wa muthi ni gikeno ndina kio kiingi muno ni tondu wa uka kundu guku ria mbere tuka tuthira na Parkson agiuka ria mbere ndanjirire no muthenya wa muthi ndakinya na niguigua ngiuka niguigua ngenete muno ni kumenya tuka gwika undu uria Ngai endete ti mundu o niguo Ngai akoragwo endete guteithia mundu uria ungi na kunyitirira itemi he mundu uria mundu utarehota na undu ucio ungi ni gucokia ngatho ni undu nginya wa Prophet Kanyari gwitikira kuhurirwo thimu tondu okorwo he mundu ukenete reke njuge ni Parkson akinjira akiheruga na uria Prophet woire thimu mwanake wi haha ni mukenu ni mukenu muno na ni akenete muno na ni noguo uguo akenete niguo ngenete na ngagucokeria ngatho muno ni ukorwo ni urutaga wira mwega muno na wira waku ni tuonaga ukiruta wira mwega muno ona nginya ni turigite gucera nake kanitha gwaku tukiona maundu maria mothe wikaga na Ngai amwe akurathime undu ucio ungi ni kwariria ngwereria eroreri uguo muratuona haha tukite ni undu wanyu muno nigitha ona inyu munyitirire so aiko wina kindu giaku please kaidire nyitirira na uhote kunyitirira family ino uhote guthie na mbere na ndugatigithirie waikarakara wamiririkana waikia kindu makona kia mutu kana gia kuria na mwakore ukorwo kuo ona ni no nguga munyitirire aikorwo na ibia icio nyingi ikiatu magana maku meri ni mekugura mutu bagiti imwe na andu ni makaria kana iria
kana uko iria okone ni arĩa mendagia mena ng'ombe gũkũ matiendagia goro magana merĩ maiganĩte gĩbũyũ kĩgima kĩa lita 5 andũ manyue kana gacukari na mabundi koguo nĩ ingĩmũhoya tu mwĩrutĩre na mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra ũguo mwĩrutĩire tondũ kuna andũ merutĩire na nĩ gĩkeno gĩa thĩ yothe na nĩ gĩkeno kĩa Ngai nake Ngai agathiĩ na mbere na gũtũrathima koguo niĩ ndĩ ta Gĩcigo TV ndirĩ mũkũrũ ũguo ndĩ mwana thĩinĩ wa media nĩ niĩ mwana mũno wa twĩna haha na nĩ marageria kũngũria koguo angĩkorwo wĩ hau we mwĩroreri tondũ niĩ nĩ niĩ mwana we mwĩroreri wĩ hau na nĩ ũranjigua ingĩra Gĩcigo TV YouTube subscribe follow Facebook yakwa ya Gĩcigo TV na nĩgetha angĩkũre neneheta Parkson ndio uguo ni kuneha by the way ndio kuneha ni kana na ngoro njega ni uyu no mwanake uyu ni ngoro njega muno na taifa tariu reke ngwire heko ndenda uge haha prophet anjirire behind the scene andũ matari ho ni niĩ twari na Kanyare na niwe wanjirire ndakuria atiriri ndahurira Kanyare thimu ateithie family no ndu wake eno nguririkana auta ndirikania wanjirire ndahutaria ndakuria atiriri he twari na Kanyare kanitha-inĩ wake ndaririkana akiuga atia akiuga atiriri Parkson ũngĩkona mũndũ wothe wĩna thĩna hũragĩra thimũ na Parkson no Ngai wa ona no mũndũ nĩariganagĩrwo gwĩcia no Ngai wa mũririkania akĩmwĩra hũrĩra prophet Kanyare ũmwĩre Mũrang'a kwĩna thĩna nake Ngai agĩkorwo nake rĩu enake haha kwa haha akĩrespondi ndagĩka na twĩ haha na nyũmba nĩ gwakwo na nĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega niguo eni mambo kuja usalimia mgeni hapa alafu kuja utusalimia hapa thank you muno Gĩcigo Mwangi by the way reke ndĩmwĩre prophet Kanyare anjĩrire hau niho ndamenyire prophet nĩ mani arĩ ngoro ya gũthĩ tondũ anjĩrire Parkson tũtiarĩ ati handũ twoya video tũtiarĩ kĩ twarĩ nake hau ũguo office yake Parkson ũngĩgathi handũ wone family ĩna thĩna tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga na kuma cinani ũguo ũngĩkona family ĩna thĩna njĩra nĩ ngama support na rĩu nĩwona ũrĩa njĩrie nĩ rĩrĩa ndokire gũkũ nĩwe ndamwĩciririe ngĩmũhũrĩra akĩnjũra nĩonete rũgano rũu na nĩareciria ũhoro wao na rĩu nĩwakĩona mũthenya wa mũthenya sport Ngai wa mũkũrathime prophet no thiĩ na mbere gũkorwo na ngoro ĩyo njega na ndũkanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kairĩtu karĩa no ka mũirĩtu ũcio wanyitirwo na nĩ kairĩtu kogĩ mũno kĩgoke nĩ gũka haha ũguo gatũgeithia haha ũguo yes wama mũrathime inyuothe mũrathiĩ na mbere kwĩrorera kuja hapo utusalimie yes ambia mgeni ama ambia mageni unaitwaje tena naitwa Naomi Njeri unasomeanga wapi Gitweku uko grade gani 1 grade 1 na exam ulikuwa na namba ngapi 9 alikuwa namba 9 out of 30 out of 30 ndio wow aigua nĩ kana kogĩa by the prophet just imagine ati ona mena thĩna ũguo kwĩna thĩna ũguo mwana ũcio nĩ arageria gũkana ta imagine na pake tajira rĩu agĩsupport hanini ũguo na pressure icio ciothe cia kwaga nyũmba njega na thitima na andũ nĩ arafondi namba kenda out of that tajira rĩu agĩcoka support hanini ũguo mwana nĩ mwana mũgi mũno unaenda mbali si ndio sawa ndio no ndũngĩkwenda kuongerera prophet ndio kwenda kuga niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga nĩ ndakena no rĩu tũkũrĩa tũspindishe maũndũ maya nĩgetha matikegucie rĩu tũuma haha nĩ tũikare thĩ tũmenye mwaka ũyũ kwanjia immediately nĩgetha ũhoro weke atĩa weng'ere within 1 week andũ aya makorwo macokete nyũmba tondũ wamenya matirĩ na nyũmba ĩngĩ ya gũikara nyũmba no ĩno koguo nyũmba ũkorwo ĩkũgucia gwakwo nĩ ĩkũrehe problem koguo gwenda mabundi aingĩ magaitwo aingĩ nĩgetha makorwo marĩkĩtie atĩa marĩkĩtie wĩra ũcio ĩni na no akĩigua mũthenya wa kũhingũra by the way gũkũ rĩu tũkaringithia rwĩmbo tũgacina tũgakorwo tũkĩmemerekeria gũkũ imwe kwa imwe na imwe kwa imwe na Ngai wa mũrathime thank you very much ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ tũkĩrĩkia kuga atĩa no njugire mũrathimwo mũno na Ngai amũteithie mũno ũguo mũrerutĩra gũka Ngai amũheage hinya wa kumagarĩra andũ na nĩgetha Ngai witũ amwĩkage wega hingo ciothe na Pastor Kanyare nĩ ndagũcokeria ngatho mũno na ngatho cia mwanya gĩtũmi ona ũkĩhũrĩrwo thimũ ndarĩ o haha
na ngĩkĩigua ũrĩa waigire na ngĩkĩra Ngai ihinda rĩakinya no gwĩka atĩa na nĩ ihinda nĩ rĩrĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Thank you muno. Yes. Thank you very much. Thank you muno. Na rĩo megũthiĩ na mbere kwĩrorera kũu Facebook na TikTok kuothe kũrĩa rakorwo kĩrorera. Murage Judy, Good Kanyari, Triza Chegen Dako na Kanyari, God bless you and those of good heart of kindness. God bless Kanyari, Stanley Mbaki. Good work. All the Kanyari barikiwe sana. Huyu pastor atawa help aki Sarega Shuki anigwa arakorwo akiuga by the way. Kuna ndo maretikia pio pastor Kanyari no mwakateithani. Nigo by the way online murauga atia. Online family, what are you saying? Yeni. Mko wapi? Watu wa online? Yes. Tunataka kuona comment zenyu na kama mnatuangalia tujue. Unajua watu wa Facebook usinyamaze. Kuna wale wanaitwa silent followers. Wanaona lakini hawa comment. Tafadhali kama unajua uko hapo unatuangalia. Just comment hapo. Tuone unaonaje, are you happy? Hii ndoto itatimia ama haitatimia? Wewe unaonaje? Wow. Kabisa. Thank you. Turekeria hau. No turekeria hau. Sawa. By the way, Prophet by the no hoer family. Agethweri. Na Kiswahili. Igato ikarare kana ko tukuruga by the. In fact no tuine ginya karombo kamwe turegia hau no. No tuine karombo kamwe. Mobi ukainithia. Mira ukitoinithia kana no gutoinithia. Turibisha kaimbo kamoja hapa. Wa mathikuo ka hoinithia. Oria kwa na ginya drama. Hey. Ucio Ngai. Uko tugeithia. Ngai amen. Igwanegua. Yes. Tulia gatarama. Tulia gatarama. Nona ucio ni arenda family no wega. Okakinya drama tondu kumenda. No nginya kurigithio kigoco. Na sai na mate mate. Aya ukira iguru. Ta imagine ni kurigithia rwimbo. Aya. Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa wa magegania, wabararia wa magegania, wabararia wa magegania. Iwe shangwe na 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 iwe shangwe Wow. Yes, ni ukiatura bai tawa tawa watu iria wega muno. Tugeithia hari ugo ukorore hari ugo umewe witagwo atia. Rugamo haha urore hari ugo. Wani woga ginya na drama. Toka na ndarama twina githomo guku. Tugeithia. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Nancy Njeri ama Mama Madhuku. Nampenda Bwana kwa sababu ya kuweza kuniokoa. Amen. Kwa sababu ameniweka hai kuanzia siku zote ameniweka hai. Ninajua kwamba si hali ya kawaida kuonekana siku ya leo. Lakini ni nguvu zake. Lazima tumrudishie sifa na shukrani. Tuseme ya kwamba anastahili. Sasa tulikuwa tukikuja kwa ibada na kwa sababu sasa
Wow. unaelekea. Yes. Mungu ambariki sana. Ndio, mlikuwa mnakuja ibada hapa? Tulikuwa tunakuja ibada. Wow. God bless you. Thengiũ mũno. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Tũkinyie nginya hau ũguo. Ngai wa mũrathime inyuĩ mathĩrĩ kwĩrorera, mũrathiĩ na mbere gũ support na no wakĩigua rĩu officially mwako nĩ ta wambĩtie rĩu. Amina. Nĩguo. Rĩu haha rĩu nĩ tũrĩmũheaga updates cia ũrĩa maũndũ megũthiĩ mathiĩte ũguo nginya rĩrĩa nyũmba ĩkarĩkĩrĩra. No nginya tũgakorwo tũkĩmũ-update. Ũngĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ ũkwenda nginya kũma-support, no inbox hau ũguo nĩ ũrenda gũ-support na kĩndũ, kana angĩkorwo nĩ kĩndũ ũngĩikia thimũ-inĩ, no wĩikie direct kwĩ namba ĩyo tũkorirwo tũkĩona. Nĩ ũgũtũhe rĩngĩ namba ĩyo, tũhe namba ĩyo rĩngĩ. Njĩtagwo Felicia Muthoni. Na namba nĩ 0717 276 952. 0717 276 952. Na marĩtwa nĩ Felicia Muthoni ama Felicia Macharia. Nĩguo. Thank you very much. Na mũndũ wothe ũngĩenda gũka gũkũ by the way gũcera gũ-support nĩ mũkaribicĩte? Nĩ mũkaribicĩte, karibu mũno. Mũndũ ũramenya atĩ aroka gũcera no aceri nĩ aingĩ. Aceri nĩ aingĩ. Hata kuga mũndũ oke onage mũndũ ũrenda gũka kũmũ-support, mũndũ ũrenda kũmũikĩria kĩndũ, andũ othe a ngoro njega me karibu. No icera nĩ tofauti. Icera nĩ tofauti. Mũno oke na icera rĩngĩ tofauti. Ũguo andũ matihanaine, andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Sawa. Thengiũ mũno, na tũgũkinya nginya hau ũguo, tũtigũkĩria hau ũguo. Ngai wa mũrathime. Na wale tumekosea kwa sababu ya kuongea Kikuyu sana, woi tusameheni tu haki tafadhali. Tumeongea Kikuyu mingi, lakini sana next time tutajaribu kuongea at least Kiswahili, na next time pia nitajaribu kuongea Kizungu na hadi na Pakistan TV jada kwa Pakistan shega wako. Kwa tumia meharia makwenda wala kugeithania. Ukaja mutagaithia. Wale manya naga TV ni. Ukaide mugeithie. Ngithiaga. Na Ngai amurathime. Matie na horo ni atumia ega ni atumia. Ndi nyumba eno. Yes. Yeah. Eni. Wata kugeithia prophet ugo igwo umothe sapane gwa we irathimo eni murathime Ngai amurathime. Ona ni muka mahoya ni ndamakate muka mahoya. Imagine Ngai marathimo muno. Ngai amurathime ni muka niguo na murathimo makiria. Thank you very much. Asante sana. Kwaheri ya kuonana.